tugeta thuri rĩ maundu macio ni mo tumarutaga tarire roka friday no friday rainbow hotel resort roiro maundu macio ni mo turutanaga nigetha mutumia wothe rĩ amenye love language nake muthuri wothe rĩ ataukwo ni mutumia wake niguo he kaundu ke kaundu twamenyire ti athuri angi mamenyaga atumia o me ari waru ti athuri angi mamenyaga mutumia murakaru ti athuri angi mamenyaga mutumia e no nduramugia na wagiro ni kumenya mutumia waku e na maundu mothe niguo so pasabona de no jende kumenya tiri ukiongagirira mwenda gwitirio besa ha mwenda mũndũ wothe mũhũni na meciria nĩ relaxed gũtirĩ kĩndũ atangĩka wĩ mũhũnu na meciria nĩ mahoreru gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhe mũtumia waku na koguo ningĩenda ongorwo nĩ atumia rĩ mamenye rĩrĩ how do you make your husband to relax muthuri waku rĩ nĩ very very important wĩ mũtumia menye nginya kĩrĩa endete kũrĩa tiga tu kũmũheaga supageti na chipsi icio nĩ irio cia ciana na nĩ gatũmenya atĩrĩrĩ ici irio tũrahe athuri aitũ he maũndũ matangĩhota gwĩka nĩ wanyita tondũ rĩu rĩ you are what you eat nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa nginya wage hinya wa mwĩrĩ ndũngĩrĩa ũremwo ngĩa nĩwanjiroiga rĩu rĩ nĩgatwĩke atĩ tũrore athuri aitũ wega tũrore athuri aitũ wega koguo ingiuga atĩrĩrĩ mahona metio rĩu school fees one kuongera pastor on that mũtumia wothe ũrenda mbeca kwĩ mũthuri tiga gũtua nĩ kĩũndũ kĩnene make it fun make it like it's a by the way my dear koragithie acio no ni ndire na mbeca cia kuruga sapa na lunch ndire no tiko mwira ati urathi ati no ni ni makagia umaga ati haha totali ciana ni tari mutumia mukuri wothe o angiugiririo the language matters the language the tone matters no anyita moni ati tari ni suggestion no anyita ta command ni jwe ni agiro ni go provide no ni language yakwa ndimuragia ni ya pastor ni go thiora nda go thie o ima my dear ore ndo muthi turi aki akanjira ki ngai kira mu kwenda aya one kuruta nyingi you see that no ri kumura kumwaragiria ta tora muthire ten yes gudu cio ni utumaga mundu murume agie na kihangoro na kahinga na gatua mbesa ciake ni ciake so tiga kumitwa tari kiundu kinene make it like a joke but you mean what you are saying nego pastor so thank you ingiongerera hau ni riri ukienda kindu kuma kuri muthuri waku yes amba umo praise to praise na yakwe ni umugathiririe nyumba ona tindihe umwire atiriri my husband yes ni njwe tutirihete nyumba no ni njwe ya tukagia mbesa ani tukaikara runda no ni njwe kora mutwara na hingo mwikivira no anyita no we na tukagia mbesa ni njwe tiga tutarihete nyumba ni hari message wa send at the same time ni wa mwambararia his ego you have not brought it down tondu gutiri kindu muthuri athurite like crushing his ego thank you muthuri wothe ona gutira makana muthuri ona tari mbesa ona hana atia ona mukuhi gukira don't bring the ego of your husband down never ona we muthomu ta mutumia we na mbesa nyingi uikaini atia never crush the ego of your wife true na metu amatirenda na ni marenda ku praise yes nyende kumenya tirire pastor su tugiuka to turikirito ni jo ni murathi handu twatu ino yakuire ri igeragio kururumio ndiraruruma ikururuma tia ikururuma ni tondu riri bible yugete atire thini wa hosea inya muhari wa gatandatu andu wakwa kugo he andu ngaji etaga andu wake na muno muno ni kanitha muno ndirari uhoro wa kanitha ini andu wakwa moraga ni kwaga umenyo riu kende gikwire ona ngikorwo thomete atia ona ngikorwo wina ki as long as iduri na knowledge ya kumenya uria wagirwo ni kuhandu muthuri waku no uria wagirwo ni kuhandu mutumia waku niki kihiko no gikugia thina gata gorani yakwa na mutumia ungi ni knowledge tondu gutire kindu githini wa mutumia gitari thini wakwa koguo if I can have the right knowledge ya kuhandu
muthuri wakwa o muthuri ni agutura na ni so kira njiraga atumia ni atiriri ni tutige kuona tari besa turate rira twa university theine wa seminars rira twa the couples meeting tondu atumia ni mendete muno go save na rukire ora save ri ni uraga guthiku gather knowledge atito ni urona besa ici nyingi ungimenya besa idia ihuthagirwa ni athuri baine na sherehe ine my dear wagirwo ni kwira waigwa kaundu taruke ngwire kaundu wa boy you be amazed andu arya matuthondekete tugatuika tukagena knowledge iguo ni media TVs toni to ya tiriri ni mukorogo na ability ya kugia andu mena gatu andu mena knowledge mukamareka kameme TV tuthia na munene na ifuku tukamathikiriria ona koro ni professor ona koro ti muhonoki tugathikiriria mundu uyu ri arari atia tugacoka knowledge yo ari uhoro wayo ri tugathi tugaikara thi tukamikompare na kiugo kia ngai tukona ona mundu na koro ti muhonoku he principle arahuthira na ni ratuma athereme na ithu tungimioya ri tucoke tuongerere kiugo ri ni tweka atia ni twaumira kira kira tuma mari JC ithire ni tondu riri twatonyire kihiko without training why are you kengoria wangesi why are you doing what you are doing because you are trained no other video that's why you can interview any person now you not feel intimidated the same with that women men akoro ni mukwenda kiko gyanyu kigacire why uga seminar ka mundu oi aragia maundu megutaithia family thie imuri hona ko ni ngiri ku no nyende jorie tere pasta munene tondu we muthuri twina generation ya thuri na tiothe they feel so intimidated utumia toyo tondu ni arabirie kwa bararari of course mumenyire mbere yaku ugagikora muthuri ni aratuika intimidated oyo ekwaririo ririo ni uhuru ekwaririo aririo ni deputy president na ndo anene we nawe wonage tarathie nja wa kihiko mentality ya muthuri gucokereria uthuri taririe thuri ere makorogo intimidated ugakora mutumia ni ambirie kuhura mutumia toyo na tondu ni araragia nao athuri megucokia uthuri wao atia ndenda kugatirire wangeci kuri athuri othe investment era muthuri angeka ya fata muno thini wa muturire ri ti waka nyumba ti migonda ti mathomo niko invest thini wa mutumia wa haleluya Jesus that is the greatest investment muthuri wothe angeka na ndukane henie wina maundu mahana atia na manene atia angikoro ndure wa invest thini wa muturire waku wa mutumia waku tariu nie hana ta pastor mutumia wakwa ugu areka umuthiri ndekaga ugu tukihikania nima maundu maya arari umuthi ndaragia tukihikania no ngirora thini wake ngiona ena potential potential ikirite gociara ciana potential ikirite tua potential ikirite gwikara mucietagwo housewife so I decided ndigo concentrate only with the outer beauty I concentrate with the inner beauty. Tondu mutumia wothe ni ari beauty maita maya. Uthaka wa nja na uthaka wa thiini. Kitu itwa hana ta muthuri wa Pastor Sue. Uthaka wa nja niguo watumire ndi oke kuri nie ndimwende agioka gwakwa. Riu thutha wa uguo what is the next thing? Tondu mahinda maingi twa ta thuri ri kihiko giatuikire ta ari project. Yes. Project ni ri ri ndagura kindu ndari kania ndari gya gukigura ri ni ndari ki uhoro ucio. Ni wanyita ni ndiraka nyumba mieri itandatu. Ya thira ri ni ndari ki na uhoro ucio. Ni ndahikania ndahikania ri ni ndari na nikio ri ri ihiko nyingi ni cia kwamire. Ihiko nyingi andu ni mabwekire. Tondu ni project. Tondu ni ki project ri. Ni ndari kania nayo. So I want to speak to the husbands. Please. Kihiko giaku ri kana mutumia waku ri it is not a one time project it is a lifetime project powerful that is very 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 important na ni kore maundu matatu muthuri wothe he cannot delegate to anybody undu wa mbere spirituality ya family yake mutumia wake ciana ciake wewe muthuri no muhaka ungaidi ciana ciaku ungaidi mutumia waku in the right way you cannot delegate maundu make do igwaga we intimidated rireka ire tugaka karaumagara let me tell you the truth success ya Pastor Sue is my success wonderful thank you Jesus uga hallelujah one of the greatest gift God has given me ni muthuri utarifikiness munene is real ona rema mwe tondu ti undu ati tikatwa umira na isi tuturite uguo ti undu ati na nikyo tutari puffed tondu ati ni twi social media this has been our life one of the greatest gift na nikyo munene akore ahotete ku ndai ku ndaithia niguo munene eka undu gake kariri
tabia yake uri ahanaga 20 years no gwa hano muthi. Can I say something that will shock you? Yes. Nie for the last almost 20 years munene ndare ahenia. Are you for real? You'll be amazed. Jiga kwa gwa ngai gwa kurira. Onore mundu a discover ka he kaundu akwirire na ni atigetie nothing. This man tells me the truth. That is the truth. Na ni tondu wa kunjiraga ma. Let me tell you the truth. Ni tondu wa kunjiraga ma. Ni ndare wa kuhenania maheni magithira. Ma. Yes. One. Ni ndare aheni ona guririkana onaraga story gacokaga goka after 2 years ukona. That is one of the greatest integrity this man holds. Neo neo ya tumire riu fakeness ira ndari nayo. Mathungusto matakataka mara ndari namo makiuma. Tondu muthurima athurima ngimenya influence ira makorogo makuwete nayo. Ya ku influence mutumia na ciana. It is unstoppable. Pareria riri atumia aria me mucima ugaga tiriri. Ni de wa mburi. Akinya wa mburi ri. Ona makanwa de gwithamba. Ni wa mburi ri uku ni gwake gutire mundu ngimuruta. Tareria atumia cio. Atumia ni ngwenda kumwariria. Mwiri ya tereri, a man is attracted, let me put it this way. The eye of a man is the window of his heart. That's the Bible. Nidari ya mundu re. Nidirisha ya ngoro ya mundu. Nwanyita, so, dirisha ya mudhuri re, ni maitho. Na nikyo re re, madhena mothe mudhuri re, ni maitho. Ako na mwiretu mudhaka, house garu mudhaka. Gari dhaka, nyomba dhaka. Madhena mothe mudhuri makorogo ki, makorogo maitho. Nake motumia re, nake motumia re, jira ya motumia re, negoto. The way to the heart of a woman is the ear. So, omudwe na jira yake, mudhuri ni maitho, na nine ke, negoto. So, mudhuri, kirara ara deposit re, nikyo ni edwe kaga. Nikyo ndenda kwira muthuri wothe urathikiriria mutumia Kenya biranya njaririya tumia ya memucie ndimeri atiriri angikoro ritho ria muthuri ri nirio ngoro nirio dirisha ya ngoro yake ri then no kinyokoro we so much presentable to him. Now one of the best thing to be presentable is to be real. Ni difekaga akoro demoken wangesi akoro he kaundu kathukite dikumwira tadira mukoman dimuraga uima daddy ma pastor uima ngai kaugire atia ati ugire mutumio ratu cia tene ati ni aruga uima ndire garo friend yaku no akajaya ngo jugire ngo ngo ugire no ndiramwira atiriri yindigo coka guthia nawe uthia kunjitanke no na the same woman approaching the same matter but differently. So mutumia ithambe eile wega na kwa we house wife. You are not a house to wife. You are not a house to the you are not a wife to the house. You are a wife to your husband. Eile wega urakwa gire ketu ethi mwemwe tu no tutiku athi mwe kitondo muthi tukire guthoma kiregetha tumuthikiririe kirofi. Ni wajesi kweru watia. Gotie na uruo kuhulia kiulia kiriko. Weda kuka idia muhujia na mwada muusio mwe studio mwode na nimalale hiyo kore mwega. Joke na onyade maalirelia mwono atumia, kwena atumia makora gomba maheto responsibility nyi jesi ya mesi. Takore ya mwito kato do masani nere. Ukona neyo matuwaga masani na neyo matamaga nao besa sigira ga mwuko wa mwuduri wake. Na hede na mburi ya leho daliko mkona izaga mutumia wake. Nuko na mburi to kero ya besa taisi ya mutumia wake. Aboko mete na masani na ilia. Neguo. Kado mutumia wa tora kakoku na gao mputi na guwe jimekira gaya kira sadi ya. Nedanyita kiulia gaya kukirofi. Eru. Thank you. Arauga tuwariri horo wa finances. Anejo ni tulia horo wa finances. Ndi mwiri ya horo wa finances. Ndi mwiri ya horo wa finances. Ndi mwiri ya terere. Muthuri wothe wendete mutumia wake ni kuyenda endete. Nwanyita. Akoro gwe kindu kia fata. Ni horo wa kwariri horo wa mbesa. Nenda kuho u. Muthuri wothe oturagia ngoro ya mutumia. Mutumia akahuthira hinya wake. Akahuthira mathaa make. Akarehe kindu gitagwo mbia mucii. Ugacoka nawe muthuri. Ukanjia kuhuthira mbesa icio kuhura mutumia uyu. Hau ni honkoma atonyaga roho wa gikuo ukanyita muthuri na nikio wonaga atiriri ona ngithisagini athuri ni mathiete muno ni mathiketwo atumia nimo matigarite na tucucu tondu ngoro ya mutumia ri hinya wa mutumia ukoragwo kanywa ini hinya wa muthuri ri wiki we isokaini ciake
ndenda kwira muthuri wothe urathikiriria andu arema othe makorogo gicagi gicagi ni ri geria ona akorwo ni urenda mutumia niwe uthire macani ni atua arehe mbesa musokerie ngatho moni atiriri you appreciate her no anyita by no mugurire nguo no ugurire ciana ciake nguo nigetha kaigua atiriri no mutumio angeikara ahinyiririkite ciugoire mutumia arauga riria iturigai rigeka atia rika rikomba bureyo niko na muno muno mutumia arakara etagia gikuo niguo no anyita so athuri muhota gwiciria ati mura enjoy but at the same time umenya atiriri gikuo giaku gikumana na mutumio tondu ngoro yake atirakura thima urahuthira uramuhuthira uramuhuthira ugathio ugacoka kana nga family ici family money na maundu matagireire koguo reke itwari uhoro wa mbesa na nitugoka ha twari uhoro wa bia ni ngatu menye ni atatwagire ni kuhandu mbe to ni joy ni mwina maundu mai na mwina bia mumu handra giyo nyweri na nigetha mutwire tondu ni imene ni thitie ndu muno ndirenda tukorwo tukirikiririe tugitiriha ndirenda tuteithiririe atiriri kwiyo tuteithiririe atiriri patasu gucokia muthuri worire mucie nawe gucokia mutumia urathie na nja mucie twambiririe nawe muthuri worire muthuri wina iritu mipango ya kando na ario mucie ndarie o athie no kaga e gucokia atia mucie ndirenda gukwira atiriri na ngucokia kira kiugo giki sukari ni sukari kira gicenjagia ni sugar dish mutumio ucio watigire mucii ukimutiga ati nigetha wethe gacungwa reke nguire statistics ni cionanitie ati kihiko giaku kia mbere ri kina chance ya gu survive gukira subsequent marriages dikana ni wanyita ogura thio ugitigaga tumio kihikanagia no go divorce rate thia ikiambataga ndenda kukwira improve that woman na niko pastor atwira to improve that woman na ngwenda kugatiri how do you improve a woman why waga seminar karanirirwo kamemeini kana any other media station thia ina mutumia waku tondu wetikio ukaga na kuigua na kuigua ringi maundu maria uraigua ri nimombikaga thiini wa mutumia waku tondu kira taru ta pastor ri niwe investite thiini wa muturire wakwa utiri kundu pastor ri athie bururi yu kana nja ya bururi akandiga ona konika ngutuika PA wake ngakuaga bible tondu niramenya meeting iyo wona twathie nake he maundu ngoigua na he kindu ngucenjia muthuri urite ukathie ugathie kwiga sungwa ndienda gukwira atiriri ona kuwo ri no ukona mathina ma kitondo gutire mutumia ati ni muraika o mutumia weakness yake no invest in that woman number 2 ndienda mumenya atiriri niki gituma muhitanie muno tondo hau murahitanirie ni kuga atiriri mutire na knowledge the right knowledge ya kuandundu ucio nigetha riri mwage na the right knowledge ri kwena kirigiriro family yo no yanjie ringi na tuike kindu kia bata thini wa ritwa ria Jesus ni hari maundu meri ngienda kuga wangeci undu wa mbere we urite mucie yes learn to forgive one another wonderful power eh ya uru cio thini wangu etikira tu ati ni hari undu wagiro gucenjia no huthio undu cio tondu waga to forgive your partner undu cio ni uria your partner nawe ucoke ukore thuthaini ucoke ure ciana ciaku koguo ongo ni hari ringi undu ringi wekiro no kirakara no kiigua ihenie ndingika ndingienda undu fulani itikira ugwagwe tondu mundu ucio ni mundu waku na mundu ni ahitagia tutigetikire mahitia mo muthiri tuthukie rucio rwaru tuthukie rucio ni tondu wa mahitia mo muthi ni hari undu wake ndenda kuga ati the reason why you are born gitumi yaku ya guciarwo ri it was to correct the mistakes of your mother and your father. Never forget that. A very important statement. Atike. Tasokana na gikuyu. Fata wakwa wa guciaro family ya ndaumire nie ri. He maundu ndakurire ngionaga, he maundu ndakuraga ngiguaga. Gatagati ka mami na baba. Ndaciarirwo family iyo nigetha riri. Maundu mothe ndakurire ngionaga na maundu mothe ndaiguire ni ndingimenda gwakwa. Jagiro ni kuma correct twina munene. Family ine yakwa tondaga kuma correct na nini ngutwara kiundu giki mami na baba mari nakio gwecia na cia kenjuge wega maybe my dad I'm just giving an example maybe ngikura kuna twa kuna ndakurire ri mami na baba matiaiguanaga na nire ndingiukana kiundu giki nyanjie kwaga kuiguana na pastor tondu ndiu ndira correct mistake iria ya ciari yakwa nikandira make ati kandira mekira hinya ketuge ni njohi athukirie family itu athukirie family ya mami na baba
ohi tukirega guthoma maybe amkiaga maciana ikiaga guthoma mukiaga ngwata now we dungenywa tonura menyama wafuga tama makinya ma baba wanyu na mama na nyina wanyu no guthukia family yako no kuheridia ciana ciaku maybe ni umaramari no onaga family no ito ni njega no royo wa umaramari ni gutumaga riri mami na baba mage gwika atia kuiguithania now tondu ri wina kihiko wagiro ni gukorrect umaramari kisio umaramari ucio ku make sure ni mwa ni watweka focus na muthuri waku nake muthuri ni atweka focus na mutumia wake nigetha to correct this mistake haya reke njuri atirire nigetha turikiririe ni muhitanagia wagesi he mundu igire atirire ati mahiga me kiondo kimwe matiaga gukongorani one na tugire turenda gutukurita to become real true. Very real and without faking ya muthenya wo muthiri they are not angels yes. We are not angels we are not angels twi muthuri na mutumia no henza twahitania ri kana ri twanahitania ri ni hari undu twikaga tucokaga kiugo-inĩ kĩa Jehova tũkoria atĩrĩrĩ kũringana na bibilia rĩ andũ mahĩtania rĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa koguo mbere ĩrĩa tũthiĩte na kũu njia gũthiĩ kuga atĩ mũtumia wakwa nĩ arahĩtĩirie rĩ ngeta arũme ndundu rĩ kana ngeta atumia ndundu rĩ ngathiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ngona mũndũ wahĩtĩrio agĩrĩirwo gwĩka atĩa maandĩko moigĩte ũkamwĩta mũkararĩria mũrĩ inyuĩ rĩ kaũndũ kau gatikahĩtũke hau no mũngĩgwo nĩ kamũrema rĩ ĩta mũndũ ĩngĩ wa gatatũ mbere ĩyo twarĩte na kĩ na kũu nja koguo nĩ tũhĩtanagia no twahĩtania rĩ tũroraga kiugo kĩa ngai kiugĩte atĩ andũ mahĩtania ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera on that point rĩrĩa twahĩtania rĩ tũkona atĩ ũrĩa bible yugĩte Ephesians 4 verse 26-27 yugĩte atĩrĩrĩ ndũkanareke marakara maku makinye hwaini no anyita you are the way so to make sure maundu mo muthi ni twamasovu muthi no anyita undu ngi it is to separate the matter from the person twahitaniria mbesa tutinahitaniria tuatua twahitaniria twahitaniria andu awira twahitaniria uhoro wa andu awira tutinahitaniria tuatua asa hau no nginyerugame twahitaniria riri maundu maki ketuge arata no tuga separate the matter from the person gikonikuga atia gikoyo go separate mahetia na mundu na mundu no tikoya mahetia ma mundu ucio umufofanerie na mu na mutio ni kindu kiuru asa hau ni wahetia ndikana ni wanyita so that is what do so within 5-10 minutes then it was over tondire we tunyitanaga tukaguga atiriri mbesa ni cio ciarehe thina niguo mundu wakoka undu we wambe how can we handle this money better nona tuko handle undu ni gwe na thina undu ni gwe na thina we wi mwega ni ndi mwega tuhitanirio undu uyu undu tuko handle atia tanjira my dear tuko handle aka india siake na ni ngona ga hindi tukiuma hau we are sorted out so ithio na kone tuhitanagia tikihitanio giki ati ni jaririe ka undu to ni njoi atiriri I am married to one of the best men in the world. Wow. Don't enter ho angai. What is your take? Yes. Theini wa kehiko na haro. Mundu agirire kumai asovu haro kana wikare ku uhurwa o mugis. Ndenda kuga tiriri na muthuri wothe athikiririe. Muthuri wothe kiugo giothe kiria wanera mutumia waku. Ukimanishaga kana ukiwaga na itheru. Gutire handu ati ndikumina goguo undu wothe wera mutumia waku undu ucio no ukamanifesti na wako manifesti thini wa muturire wake umagira ciana ine ciaku na nikio jeraga muthuri atiriri tiga gwita mutumia waku maraya tiga gwita mutumia waku kubafu tiga gwita mutumia waku ndari hakiri tondu maundu macio ramwira macio niko handu urahanda na kiria wahanda tondu we niwe munene we niwe priest wa family ri maundu macio ni mekumira ndenda kuga atiriri ukujuritie haro na kiko mudwa jira kuga tiriri jira mutumia wothe ni jiraga tumia tondu muthuri niwe mutwe waku na mutwe waku ni wanjia gukuruma ni wanjia gukunina handu guikare family ini uthukie generation ino ya ciana ciaku kavariri ungiona ni atwikire violent kavo wambire ndiragwa mu separate andiragwa mu divorce no mundu ni ehagirira mundu nigetha riri wambire nawe you come back you get even counsel from other people nigetha umenye how to handle him tondu sometimes ni turaikara tukera atumia ati mutumia ni gutumiria maundu ugakora mutumia ni oragwo na woragwo ri gutiri mundu ngiri place mami wa ciana ndiona ni wanyita so ni jugaga atiriri angikorwo kwina haro physical fight please there is nothing wrong with
first of all, living for some time, you sober up. So when you are in that environment, mutumia ni atuka na geruo. Naka ya na fear. Kwe tika gira mudhuri. Na siya naika nyito neke undruge kikina mamua. Kogo, andu waleo dha ora adhokia li. Onati mutumia, tono mutumia no aligane no nanyo, no akohere. Andu waleo mura adhokia ni siya na. Na handu ha mudhokia siya nae. Musoke, toga sokari kogia na haro ya koro. Na nikono na teriri. Kwe na haro. Fororine kwe na haro kondugwo the uthukangio wa itondure wi ciana ciaririwe environment fafa arahura mami me I don't advocate mutumia kuhurwa physically ritarimo no muhere no ino ya kuhuragwo kirumagwo no I prefer separate for some time you solve it get counsel get mentors get the people if this persists I think we need to reconsider that matter again. Ne hakali geta kongerera kuri athuri othe na atumia njuge atiriri make your partner afraid. Wow. To muthuri tu urona na ritho ryaku kana mutumia no riri thutha wa mutumia ucio ri kana thutha wa muthuri ucio ri amen see afraid yes wanke si onko we murata wakwa ri ni kuri cigo itangi kwaririo wow ni kuri maundu itangi kwira wow tondu riri ndirenda kumenyerera urata witu na ngoro yaku njuge atiriri wange ci yes tungi handu athuri aitu na atumia aitu uria tuhanduraga arata aitu mbara ni ciathira irumi ni ciathira ngikanwa nyita no thina witu ni riri tugioka kuhikania ri twari na ndugu true you know ona ndugu yo yari iguru muno no kuma twahikania ri tukiuraga ndugu so we now operate in the name of a husband and a wife so my wonderful. Last advice to all men to all women kaindiri kuma muthe cultivate friendship wow urata cultivate friendship ukiaririe mundu waku ri uri atiriri cigo ici ndiraria ri does it sound respectful does it sound unloving tukacokie gatho twina pastor su munene na twina munene tugithiaga na mbere na gukorwo twina mwihoko na ni wake igwa ni waigwa uria ndamwira atumia aya ni mwana uria uyu araga na muthuri wake ati ndari ona muthuri inyue nginya ni mumuigagira uyu uga ndari amuhenia we uthie ukona ni waheni ndiri ara nginya ndu uraeni ujue vile utaongeresha bwanako na wewe bwana no igwa uria pastor munene auga wende mutumia wangu atumia ni agoro hutho ndo mwende facebook kaveme kabisa Johnny Njoroge arauga atiri wangeci ira kapo ino my insist twatwa twatwa ri wangeci ira kapo ino my insist twatwa ne for only married couples. Thank you. That I like very the important. I want to repeat again. Toni wega twi twari uhoro uyu. The toys ni getha si umire ri. Twari couples meeting. Ni gwe twa twete twa tuthi tugiete twi guest speaker si twaririe athuri na atumia. Gutiari ciana gutiari youth gutiari mundu ungi. Na ndenda kuga atiriri. Twa twari ti ciana. Twa twai ti teenagers. Twa twa ti ti andu agima. Toni mundu mugima ni mundu riri. Wi na wira ena ngari ena nyumba yake. Twa twa ti yaku. Tondu tuwa ni ya mudu wothe muhikaniu muthuri na mutumia kogo ti license tuwa heaga andu ethi atirima nge ati pakwe pastor aumire ile arauga andu meke tuwa reke ngure twina ciana na twina kanitha tugiro ni kugitira twaumagira ni getha tugi atiriri tuwa eno ni ya it must be done within the marriage contest na gutiri mundu wagiro ni kumuona ni tuwa haya just gathoka kiga amazing you have just said this Mr. Munene made you keep off from lies and madongostos an integrity man really deserved in marriage love is precious wow any ati muthuri uyu niwe watumire marakara na maheni maku mathire nake mundu aretwo miri kimeo agakiuga tere hi wangeci ni ngeithiria pastor munene na pastor su mere mataro mao ni mabata muno na ni marahonia ihiko nyingi ni matua yes yafata ihiko ini na rä u rä nä kå niä ingä enda tå tinde na inyuä ma no rä u no nginya må gä thiä kå ndå kå kiugo kä a må ico pastor må nene na pastor su kiugo kä a må ico no njä rä re athuri atä rä rä må thuri enda må tumia waku o ta å rä a kristo endire kanitha wake å ngä ka å guo mathä na macio wä namo nä megå thira nä guo na ningä enda kwä ra må tumia wothe å rathikä rä ria må tumia wothe må horeri kwä må thuri wake
na mutumia wothe uthuraga ciugo ciake akiariria muthuri muthuri wake ni amuthikagiriria niguo thuraga ciugo tiga kwaria maundu mothe niguo yes thengi muno ngai wa moyo murathime na ni thengi ni undu wa guka God bless you na ni tukuona na ihinda ringi twaririo ni tungia mera riri uhoro wa Facebook na uhoro wa Twitter YouTube ni Pastor Joseph and Sue Munene ciothe ni uguo twina skiza tone ngaumirire na nitukumuhe na namba ya thimo kungikora kwina mundu renda guturia kiuria no aturie Pastor namba ya skiza tune 7620629 na ni hari na inge 7620630 namba ito irongeda gutunyita nayo ya thimo ni 0712-265-746. Haya, thank you, gai wa moyo, murathime, na ni thank you ni undu wa guka, na guthiĩ na mbere na kuruga mĩhiko. Na tucemanie Rainbow, Friday, Rainbow Resort Hotel, twarie andu mahoro wa kĩhiko. Thank you to my Pastor Sue, munene na Pastor Munene, gai wa moyo, murathime, na ni tugucokereria, ndugathiĩ haraya, ndukanaire na ndukanemene, na no tugutonga, in Jesus' name. Bye bye. Amen. Development of a nation is reflected in the ability of the people to engage in day-to-day activities that enable them to transform their livelihoods and become self-sufficient in their needs. A healthy nation is a wealthy nation. My name is Dr. Anson Kituko. I'm the CCM Health and the Managed Services Machakos County. Machakos is one of the four pilot counties for UHC, which was launched in December 13th in Kisumu by the President